Nĩguo gũthiaga na mbeca cia bursary, ĩragwo nĩ yatũmwo, no ĩkoragwo ĩngayano njĩthĩ. Mbeca icio igayanagwo nĩ anene a macukuru na andũ arĩa marutaga wĩra na aheshimiwa, nĩo magayanaga mbeca icio cia bursary. Maya kũigua ũru tondũ nĩ twakĩanĩrĩra, no niĩ nĩ ndeto ndĩraheo ngaria. Ũguo mheshimiwa, aheshimiwa, andũ arĩa mwandĩkĩte wĩra, andũ arĩa mũrutaga nao wĩra, nĩo marĩaga mbia cia bursary manyitanĩire na anene amwe a macukuru. Njĩtĩkĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ twarie cia ũteti na ũtongoria, na mũno mũno ndĩrenda kũmũrĩka wondi ĩtagwo Ngara, na mũno mũno mũrĩke wĩra wa MCAs. Nĩ twamaigua Kenya yothe ĩkoragwo na MCA makĩria ma 2,200, na nĩ makĩheagwo mbeca maheagwo na nĩ andũ ega. Ndĩna ũmwe wao thĩinĩ wa studio wa gũcokio nĩ andũ a itũra rĩtagwo Ngara, Mheshimiwa Chege wa Mwaura. Kwĩ hĩndĩ aranyitĩrĩire wĩra wa speaker wa county ya Nairobi, na oho nĩwe secretary general wa County Assemblies Forum, kĩũngano kĩa MCAs marĩ othe. Chege wa Mwaura nĩwe karani wao, kana nĩwe mwandĩki wao, nĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩu. Mwecigeithĩka rũcinĩ na karibu sana. Asante sana. Ndakena nĩ gũkuona. Thengiũ mũno nĩ kũnjĩta rĩngĩ mwaka ũyũ. Nĩguo. Na Happy New Year ĩragwo atĩa na Gĩkũyũ? Ĩ, mwaka mwerũ mwega. Ĩni. Ĩ, na no wega ona kuga Happy New Year. Happy New Year basi. Good to see you. Asante sana. Uko salama? Kabisa. Rĩu rĩ, wakora tũrũrĩtie ũhoro haha ĩ, ũhoro wa new MCAs, ũhoro wa bursary and all that. Yes. Ah, tareke tũtherie tu. Mũheagwo mbeca nĩ cia kĩ ici cia atĩ mortgage, ka grant, ta rĩu gũkũ Nairobi mũraheo mirioni 650, mũrĩ MCAs, nĩ ngathĩti ciroiga. Ehe. Thengiũ mũno nĩ kũhe mweke ũyũ, na nĩ twendaga kũhũthĩra mweke ũyũ kũbabanua nĩguo andũ mamenye clear picture ũrĩa gũthiaga. Now, MCA ta andũ arĩa othe state officers na othe nĩ makoragwo na mũcara. Na thĩinĩ wa perks icio rĩ, nĩ gũkoragwo na ũngĩmĩta ta opportunity, ta loan facility. So ũgakora we entitled to a facility ya mbeca fulani. So for example, nĩ ũheagwo opportunity okorwo ndũrĩ woe rũni wa mbeca fulani. It's about 3 million. No ũheo opportunity ya kuoya rũni rwa ngari wa 2 million. Nona nĩ rũni na nĩ opportunity. Haya, to kuga no mwaka ũkorwo nayo, na to kuga no mwaka woe, na to kuga no mwaka ũqualify, tondũ no woe, no wĩna facility ĩyo, no ũkorwo maybe nĩũroete rũni rũngĩ na bengi, na nĩ ũĩ watho wa kũheo rũni no mwaka ũtigĩrio mbeca fulani. So meka mathabu rĩ, ũkerwo ici nĩcio kũringana na mbia iria wĩ nacio ũngĩ qualify for. So 650 million ĩyo rĩ, nĩ budgetary proposal. Gwĩciria ũramĩrutire karatathi-inĩ ka budget ĩrĩa yahĩtũkirio. So nĩ provision, ti kuga nĩ icio tũraheo. It's a provision, sawa? So provision ĩyo to kuga no mwaka woe, yeah? Na to kuga kũrĩ arĩa matoyaga, kũrĩ arĩa moyaga, na to mwaka ũkinyie mbia icio ciothe. Nĩguo. Yeah. Haya, sawa sawa. No ka interest kaĩ nĩ mũkĩheagwo kega ĩ? Ehe. Ĩ, atongoria au nĩ mũroragwo. Now, again, ndakwĩra kũrĩ kĩndũ gĩtagwo facility ĩyo, na is extended to state officers na to MCA na to MPs, cabinet secretaries and mũndũ wothe wĩtwo state officers, waziri aya county CEC na chief officers and the governors and all that. So kĩrĩa nĩ kĩkwenda gĩkorwo clear that state officer to MCA, in fact kwa state officers ithuĩ nĩ ithuĩ arĩa harĩa thĩ biũ, no nĩ gũkoragwo na tawa ũngĩ mwendaga kuonania ta ũyũ tu nĩwe ara benefit, no ũyũ nĩwe hakuhĩ na inyuĩ. Tawa ũcio rĩ, nĩ ũmũrĩke kuma president ũguo nake e capacity-inĩ ya kuoya rũni ũcio, MP, governor, senator, women rep, minister, CEC, chief officer, andũ acio othe me in that blanket. No rĩu tawa wanyu wendaga kuonania mũndũ ũrĩa na nĩwe wĩ hakuhĩ nawe, ũcio nĩwe ũmwĩtaga mathiko, ũcio nĩwe ũmwĩtaga harambĩ cianyu ciothe, na ũkaigua ũru mũno angĩaga kuoya thimũ yaku. Ũyũ ũngĩ rĩ, akoragwo e Nairobi, agakuoya thimũ ũkauga hi no ngeye mũcemanio na president, na ũkamwĩtĩkĩra. Ũyũ ũngĩ rĩ, ndwendaga kũmwĩtĩkĩra, na rĩrĩa ũrenda kũmũrĩka ta ũcio wothe wĩ hau, no rĩu mwendaga kũmũrĩka harĩa mũno. So nĩ kidogo nĩ twayaga kũria atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo na fairness ya facility ĩno rĩ, nginya by the way public servants, public servants including arĩa mandĩkĩtwo county-inĩ citũ, they are also within that pay facility. So rĩu ta ya Nairobi ũramũrĩka rĩ, yoirwo ĩraco replenish, ĩracokererio, tondũ ithuĩ twa rũni ũbataire ũkorwo ũrĩkĩtie rũni by 4 months to the election. So ithuĩ tũrarĩhwo rĩ by April. Mwarĩkanĩtie. March, April twarĩkanĩtie, which means rũni rĩo wothe waheagwo nĩ wacokirio. Tũgĩũka kũingĩra September, tondũ twathurwo October, August. August 8th, ũgathiĩ ũkapishwo nĩguo mũkanjia wĩra, you are entitled to get a loan. Gũtiarĩ kĩndũ. Nĩkĩ? Tondũ andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ kanjũ ya Nairobi rĩ, nĩ moete rũni ũcio, and that is why they were replenishing mbia icio cicokio. Rĩu ona rĩu tuge 6 months to the in rĩu, ta rĩu gũtirĩ mbeca, nĩkĩo cirekĩrwo. Koguo waheo thaa ici, ũmenye repayment period yaku nĩ nini, tondũ rĩu niĩ ingĩoya ngabatara ngorwo njoketie by March of 2027, which is less than 5 years iria hetwo nĩ raia. Ũyũ ũngĩ araheo the same facility rĩ, tuge 27 years rĩ, nginya rĩrĩa akaritaya. In fact, theirs is even more. Tiga icio cirakũmakia milioni 5, acio maheagwo nginya up to 20 million, and they're public officers. So reke ta ũyũ ũkorwo ũkĩmũrĩka mĩena yothe for purposes of fairness. Aya, nĩ ndaigua. Sawa sawa, thank you mũno, Mheshimiwa Chege, thank you, nĩ ndanote. Nĩwanyita? Nĩ ũndũ wa fairness. Fairness. Tawa ũyũ ũrore mĩena yothe. Nĩ ũrore mwena na nĩ reke thiĩ mbere kidogo tu. Article 1 ya katiba yugĩte ũrĩa bũrũri ũkũgaywo, both national and county, na ndiugĩte county nĩ mwana wa national, yugĩte mĩena yothe ĩrĩ ũguo. Thank you. County ti mwana wa national. Gũtirĩ ciana cia national. All sovereign power is exercised directly nĩ mwananchi. Igacoka igathiĩ na mbere, that's article 11. Igacoka igathiĩ na mbere kauga atĩrĩrĩ, na sovereign power ĩno rĩ, no ĩ-exercisewo through democratically elected officials. Karikia ha kerĩ, all sovereign power ĩno ĩ directly, indirectly, no ya democratically elected officials rĩ, is delegated to state organs, a parliament and county assemblies. Through Number one, parliament and county assemblies of the county, legislative assemblies of the counties. Two, national executive, yani president, and county executive structures, yani governor. Three, judiciary and independent tribunals. Wanyitana ũguo? Rĩu ĩthiĩte ĩkauga ũguo. Arabu rĩu four ĩgoka rĩu harĩa ngũkwĩraga, all sovereign power is exercised both at the national and at the county. So twaumire hau twathondekaga bylaws, ithuĩ rĩu tũthondekaga laws the same measure na national. So the difference rĩ, nĩ laws ici cigakorwo harmonized, atĩ law iria ũrathondeka itigũkĩrania na iria cia national. So in terms of the maitho-inĩ ma constitution, ĩtũroraga ithuothe na maitho mamwe. Ũrĩa wonaga na maitho merĩ, no vision nĩ ĩmwe. That's how it's supposed to be looked at. So when you look at national na county rĩ, nĩ maitho merĩ, but wonaga kĩndũ kĩmwe. Ĩno ndĩonaga maũndũ. Rĩu inyuĩ mwendaga kuona kũrĩ maitho ma MCA, arabu aya angĩ mũkahema maitho mega. Haya rĩ, ũmũthĩ waroria ĩ rĩrĩa wĩrĩga ndwarĩ ũguo. Ũmũthĩ woka na mbũthĩ mbũthĩ na no thengio. Nĩ mwaiguanire na gavana, MCA a Nairobi mũratwarana atĩa? Rĩrĩa ndarĩ haha ndakwĩrire, governance is a, ĩtagwo atĩa, negotiation process. Ũmũthĩ gĩkũyũ kĩrandica mũno. Kwaranĩria. No, nĩ continuous. Tũkaranĩria ũguo, tũgaikara ĩ haha ndũrandwara wega, because again we are new, tũrĩ andũ erũ, so maũndũ nĩ magathiĩ ũguo, ũyũ akona ũũ, ũyũ akona ũũ. Reke njuge gũtirĩ kĩndũ tũhĩtanĩtie na mwena wa executive, nĩ differences of opinion kuma mwena ũyũ tu ũyũ ũngĩ. Number one, kwĩna mũrengo wa Azimio na kwĩna mũrengo wa Kenya Kwanza. Governor nĩ ara balancire ũrĩa aronire wega, a balance mĩena yothe agĩthiaga na mbere. So woka kũrĩ mwena rĩu ũyũ ũkauga hĩ na tũreciria ka nĩ wa favor mwena ũmwe na ithuĩ nĩ ithuĩ aku mũno, na yake akauga aca, niĩ ndĩrona. So hau nĩho tũrĩ. Yeah. Good. County Assemblies Forum nĩ yake? Very Nĩ good. kuga atĩa? County Assemblies Forum rĩ, nĩ kĩũngano kana mũngano wa counties 47 ithi icio ciothe. Katiba ĩgĩthondekwo rĩ, nĩonire bata wa kũnyitithania governance structure ya county, tondũ rĩu we have 47 county governments and one national government. So 47 county governments ici rĩ, kũrĩ kĩndũ gĩcicokanagĩria gĩtagwo Council of Governors, ĩrĩa manyitanaga makaria ũhoro wa county governments. No gĩũka mwena wa assemblies rĩ, gũtiarĩ kwarĩ na ka oversight. Gũtirĩ mũndũ eciririe andũ aya othe rĩ no mongane marie ũhoro wa bũrũri ũringana na ũhoro wa legislative. So gũgakorwo kwĩna ka disconnect, kana mecirie tũgakorwo rĩu hau rungu rũinĩ rwa governor. And we just said that reke tũnyitane, tondũ assembly kũrĩ iria indo ciĩtagwo cross cutting. For example, kahũa ke Nyĩrĩ, ke Murang'a, ke Kirinyaga, ke Kisii, like that, kuri ke Meru. So kuri issues about kahua she cross country cutting. So maybe sheria icio no citeithanirie mwena ũcio. Same as a blue economy, kuri blue economy Nyanza, kuri blue economy in Coast. So those cross cutting issues cia sheria rĩ, tukiona kuri nĩ bata tũkorwo na one synchronizing body ĩratũteithia. So nĩ tũkoragwo na kĩũngano kĩu. We are 2230, 2237. Members. 2237 members, that is MCAs and speakers, that is andũ arĩa othe elected na arĩa nominated, othe twĩ hau. Then tũgakorwo nao na kĩndũ gĩtagwo National Governing Council. Every 47 all the 47 assemblies cigatũma speaker na member angĩ erĩ. Yeah, they give us 141. 141 aya rĩ, makongana na tũgakorwo na leadership chapters. Kũrĩ na nĩ ũiguaga majority leaders, all the 47 magacagũra mũndũ wa ũmwe, minority leaders mũndũ wa ũmwe, chief whips majority ũmwe, minority chief whips ũmwe, deputy speakers ũmwe, ũguo rĩu kĩũngano kĩa chapters ici. And then katiba nĩ imenyete andũ metagwo special interest groups kana marginalized, wakorwo kwĩna representatives ya women caucuses in all the 47, kĩũngano kĩa youth ũmwe, kĩũngano kĩa persons with disabilities ũmwe. Wa icio ciothe ndakwĩra nĩ kenda, cikũngana na aya 141 igathondeka 150. 150 aya rĩ, magoka rĩu magaikara ĩgetwo electoral college. Ĩyo nĩyo rĩu thuraga kĩndũ gĩtagwo executive committee, waririkana provinces cia tene. Magacagũra andũ erĩ to make it 16 out of the eight clusters, that's 16. Then andũ mũgwanja magathiĩ gũcaria kura kũrĩ andũ aya 150 directly as the chairman and the deputy, the secretary general tani na deputy wake na organizing secretary na deputy na treasurer. Acio mũgwanja rĩu mwathuranio ũguo mũkajoin arĩa 17, mwakorwo na executive committee. Rĩu mũkanjia wĩra wa national. So of the 23 members executive committee, wĩra wao nĩ gũcaria mbinu cia gũcokanĩrĩria MCAs na kwaria issues ciao. Na rĩu ndwanyona haha, ndĩ andũ aingĩ mũno mathikagĩrĩria, arĩa maiguaga Gĩkũyũ na nĩ wega rĩu maka understand na ndĩmageithie mũno, tondũ angĩ nĩ mahũragĩra makanjĩra, "Hey, we wona kamweke we," so nĩ tũrutaga wĩra wa gũcokanĩrĩria na kwaria issues of pertaining what we do. In 3 or 4, about 4 months, nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo legislative summit. Summit ĩno nĩ ya gũcokanĩrĩria mbunge ciothe, tũgakorwo na kĩũngano kĩu gĩa kwarĩria maũndũ marĩa tũrenda gwĩka. Na tondũ tũrĩ erũ rĩ, twĩna theme ĩroka na nĩ ngũka wanjĩtĩkĩria later tũrie ũhoro ũcio. Tukarehe 47 assemblies, tukarehe Senate ĩtagwo Legislative Summit ya andũ a devolution. This time round tũrenda kũrehe National Assembly na nĩ tũgathiĩ tũrehe East African Legislative Assembly. Ĩ rĩu nĩguo gũkorwo kĩũngano kĩa andũ arĩa othe mathondekaga sheria in the law. Na bata wa nyamũ ta ĩno, ngũtarĩria o hanini ũngĩhe ndagĩka 1 rĩ, nĩ atĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo IALA. Ona ĩno MPs maracagũranire andũ mathiĩ Arusha, nĩ mathondekaga sheria, na kũrĩ kĩndũ gĩtagwo East African Community. Now kũrĩ sheria cithondekagwo atĩ rĩu kũrĩ kĩndũ kĩngĩkĩra gĩgĩthiĩ Kenya na gĩtikarĩhio na whatever na whatever, biacara icio cia East African region. Tũkoria atĩrĩrĩ, biacara ĩno ĩrutaga wĩra hau Namanga, that's Kenya. Namanga rĩ, kũrĩ county assembly ĩtagwo Kajiado. Busia nĩ kũrĩ biacara ĩyo mũno na Balaba. There is a county assembly in Busia. Kũrĩ ĩngĩ Isebania is Migori, na ona South Sudan rĩu East African Community kũrĩ Turkana County Assembly. So sheria iria cirathondekwo IALA rĩ, nĩ aya arĩa harĩa biacara cirarutĩrwo kũrĩ ũrĩa cinyitanaga, tondũ Busia rĩ, mangĩthondeka mauge ithuĩ tuga nĩ tũkahĩtũkagia anga kĩkĩ ĩ nĩguo mathondeke county ikorwo na revenue, na gũkũ East Africa makauga nyamũ ĩno ndĩkarĩhio gũkĩra. So no ũcio marehaga hamwe makamenya sheria ĩno na ĩno ĩtikaringane. That is what we are trying to do now, ĩkũ broaden so that the East African, ndarĩ na mũcemanio na PS wa East Africa na arakena mũno tondũ tũrenda gũkorwo nao me kĩũngano-inĩ nĩguo andũ makenya a Kenya mamenye, tondũ Kamau nĩ njũĩ for sure kĩrĩa ũĩ about East African Community nĩ anthem ĩyo ĩinagwo after ya Kenya. Yakinya Maũndũ hau macio mangĩ. Ndũĩ. No nĩ mathiaga na mbere, so we want to also create an opportunity tondũ MCA nĩ mũndũ akoragwo na reach nene mũno wodi-inĩ yake na kaunti-inĩ ĩyo. So tũngĩkorwo na kĩũngano kĩu, andũ mamenye ũhoro wa problem ta icio. Nĩ ndaigua aria ũhoro wa bursaries na kĩ, tũkanyitithania ũhoro ũcio na tũkamenya tũrehe mũndũ ta controller of budget, auditor general, mauge haha nĩho ndĩrona mĩanya ĩho ya andũ arĩa mangĩenda kũiya ciana na bursary cia arutwo na kĩ, where we seal the gaps, maũndũ macio mothe. Devolution ministry ĩrĩa ĩrahe, nonire president aheana mawatho, deputy president arũgamĩrĩre ũhoro wa devolution, kĩkĩ nĩ kĩ mareka, so that fusing nĩyo rĩu County Assemblies Forum ĩrenda gwĩka. Na thank you. Ũguo nĩ kuga wabici yaku, Mheshimiwa Chege Mwaura, nĩ kũruta wĩra kwa hakuhĩ mũno na deputy president, eh? Yes, ona hwaĩ-inĩ tũrarĩ mũcemanio wa IBEC as observers. IBEC nĩyo ĩkoragwo na ĩkiuga, ngwĩciria nĩwona ngathĩti-inĩ makiuga mbia iria cibataire gũthiĩ counties na iria ciĩka atĩ. So what assemblies want to do with the devolution ministry nĩ gũgũcokia ũndũ ndakwĩra, kũrĩ ũrĩa kuonanagio ta mwena ũmwe is favored over the other, na ithuĩ nĩ tũrenda kuga we are of age rĩu, twĩna mĩaka 10 in devolution, in the devolution space. Rĩu we are able to discuss issues iria mũkoragwo na thĩna nacio, anga MCA nĩ athire mũno na kĩ. We are able to ask ourselves nĩ kĩ tũgũthondeka for the benefit of devolution, for the benefit of the country, for the benefit of mwananchi. Ĩ nĩguo gũkorwo na standards, na we waigua haha nĩ ũrakinywo, no ũngĩhũrĩra thimũ akwĩre okorwo nĩ ũrenda kaũndũ ka Wajir, for example, nĩ ngũkũhũrĩra thimũ ngwĩre aria na ũyũ. So we have that coordinating body, ĩ nĩguo andũ matikauge aya mekaga tu maũndũ ndĩreragwo anga hũrwo nĩrwo anga nĩra impeach anga kĩ Kericho, rĩu inyuĩ nĩ mwathũka mũno nginya president arauga. But you see, assembly in itself ina powers ciayo na tũtingĩthiĩ kũingĩrĩra. Na process ĩyo is very elaborate. Ithuĩ rĩu tũgoka kũrehe kawĩiguithanio. Hangĩrema rĩ, kwĩna process ingĩ cia kũrehe process ĩyo. Nĩguo, good, thank you mũno. Na ndeciria mũikari wa Ngara nĩ ũratũma ciũria ciaku kũrĩa gwa 22488, nĩnjũ nĩ ngũreherwo iPad ĩyo nĩgetha ngĩone ciũria iria andũ maragĩthiĩ na mbere na gũgĩtũma na gũkũria. Rĩu nĩ mũcemanagia, nĩ mũgĩaga mũcemanio mũrĩ inyuothe MCS? Yes. Yes, na twacemania mũkauga andũ aya nĩ metana no kũrĩa mararĩa, no mwaka tume from that negative approach ya maũndũ. First of all, kunyitithania andu 2,000 ti is not a joke. Na uyu arari ararutaga wira bengi, uyu nake arari dereva, uyu nake ni hindi auma thukuru, no ni othe maracagwo. So dignity ori ni batiru riu tukamirehe hamwe na mutingikorwo na agenda the same inyuothe. So tugeragia tukarehe that network iyo na tuka hope that whatever is going to be projected in the media ikorwo indo iria turenda cia gukuria bururi, cia gukuria agenda ya devolution, because at the end of the day ri mandate ya mundu uyu uraira ri ni aheirwo ni kura ni andu wanyita. So what niki turenda kumurika? So like this time round ndakwira in May we are going to have a legislative summit iyo tukarehe abunge acio othe, senators, National Assembly nitwarĩtie na Speaker Wetangula. We also want to invite them. We also want to invite the East African community iri tukorwo na discussion ya legislation the last 10 years niki muonete ta hena thina, niki githiete wega, in the next 10 years niki murona tungika wega na in what steps. So riu niguo tugakorwo tualainite whatever we want to do na mwananchi na stakeholders ta inyuĩ niki murenda tukorwo tugika niguo tukamurika uguo niguo anjira haha matirathie wega ri twina way ya kurora na kurekebisha tugithiaga na mbere. Good. Ungirora mwananchi ri uyu wa muthurire ri wa muroro uria mugucemani nake riria kwari wa muthurima nionaga mwananchi ta akoragwo ataukirwo ni wira wanyu MCS? Reke njuge atiriri, Kenya since katiba miaka 10 wacenjoka now is 13 years, but elective riu niguo yogire ni gugakorwo MCA no aingirire 2013. So president ri ari oho, so andu ni mamenyaga president nikiekaga na deputy ari vice president agitwo deputy president, koguo ari oho. Mundu gwitwo MP ri, which is parliament, he has a National Assembly, Senate na women rep, andu ni mamenyaga niki mareka. Mundu gwitwo governor andu ni mamenyaga takiria mareciria ni meya munene kana whatever. So mundu gwitwo MCA hau niho andu marigagwo tondu ni mukanjura kana ni mubunge munini akaremerera hau. So ni twenda gukorwo na continuous civic education from IBC, from the media na from ithuĩ tugathira riu tugithomithagia andu niki wira wakwa wanjagia na ugathira na uyu wanjia uguo. So ni mwananchi ndakoragwo amenyete fully niki not thina wake muno ndikumulaumu because athurire andu we one maendeleo, we thina wake ni maendeleo na ume thina-ini na ahote gutwara ciana ciake thukuru na angiremwo atithiririo handu na thirikari. Riu ni huragirwo thimu ngierwo ihi ira president hure, you know, but kuringana na mwananchi we riu niwe president wake, we niwe governor, we ni ona ni women rep wao, you know. So riu weta kiongozi ri ukoya maundu macio mothe na ukageria in your best way gukinyaniria haria ungihota na haria Ngai angiguhotithia wike hau hangiri ucio ungi eke. Good, thank you Mheshimiwa Chege wa Mwaura. Ndeciria twambe twikirie tondu nitwaruga ithaa ria thaa 2 ona twacokereria nituguthii na mbere na ndereti ino na andu a Ngara Ward mutume ciuria na mawoni kuri Chege Mwaura MCA wanyu na no Secretary General wa County Assemblies Forum. Na no garia tugukorwo na andu ta thiini wa studio nigetha magatariria maundu na magacokia ciuria iria we mwiroreri ungienda gukorwo ugicokerio ni turacokererio riu. There you go. Okay, thank you. Hi there. Selena! It's great seeing you getting so much value for your money. Well, it's important to save as much as you can. You save everywhere, except for here. This is where you're throwing money down the drain. How? On these cleaning products. Impossible! Harpic 10X. While other cleaners blow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. Niki ureka? Munene niĩ ndamuhũra mbica. Niki? Munene akĩrĩ o kabica. Kritika nĩkĩ areka patĩ-inĩ ĩno? Niĩ rĩu ndĩna matĩ gũkũ, no nginya kũgĩa ũndũ ũkũhĩtana. Nĩ ndauga nĩ sorry mahira, ndinahota gũka patĩ-inĩ. No sawa, no ũke rĩu. Rĩu niĩ ndĩrakwĩra ndikũhota gũka. Wendekera. Rĩtwa nĩ George Waciũri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru. Na rĩu phase 5 nĩ hingũku, na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara, nĩ twĩkĩrĩte title, nĩ tũkũruta, na warĩha 100,000, 1,000 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Gwĩka mũheani, Ngai akũrathime. They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality nĩ thukuru ũĩkaine guoka nĩ ũthomithania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate iria itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all ũndũ na tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0703 777 888 kana ũtũcerere Cascade Plaza, Thika. Tũgũtue njorua. How do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Eni mwegwatĩra rwĩmbo rũrũ hihinya star 811 star 339 hash. Ririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Good, thank you muno mwiroreri haria hothe uri ugithi na mbere na kwirorera Inoro TV studio. Tuna Secretary General na MCA wa guthurwo kuria Ngara Ward wa County Assemblies Forum etagwo Chege wa Mwaura, niwe turi nake studio tukirora maundu matiganite makigie uteti na utongoria. Mwi maundu maingi muno muheshimiwa twiriire muno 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 ni nguririkana mukiranira maria ma guo no tene tondu ni mĩeri ĩtano kuma twa muthura no ndũ no nĩ wega ũgekũririkania marĩa wagĩtwĩrĩire. Nĩ ũmaririkanaga marĩa werĩire andũ a Ngara ũmakinyĩtie ha? Thank you. Tũgĩthurwo rĩ, andũ gũkoragwo na ũthiaga na direction igĩrĩ, kĩrĩa ndĩrigĩirie gwĩka na kĩrĩa mwananchi nake araigua ni priority yake. Number one, Ngara nĩ handũ kwa biashara. So ũhoro wa gũkũria biashara ni munene kũrĩ andũ a Ngara. So facilitation ya gũthondeka biashara ni nene. So nĩkĩ ũgwĩka nĩguo andũ makorwo makĩhota kũruta biashara ciao matagũthĩnio mũno. Number one nĩ kwaga gũthĩnio nĩ kanjũ. Ngwĩciria one of my strongest points iria citũmaga njokio nĩyo tondũ nĩ tũgeragia mũno that kanjũ ndĩkaharas andũ a Ngara na harĩa mahĩtũkaga, you know, makiukaga tugacokereria tugakauga that is one. But two, nĩ gũkoragwo na that's a security. Wa kerĩ nĩ ũtheru. Ũhoro wa takataka is a menace. Dumping rĩ, ona ndĩrathiũrũrũkire wodi ingĩ ndĩraigua ona ndindĩkagwo mũno Ngara tũhũ, tondũ ũngĩthiĩ kũndũ rĩu ndikwenda kũ mention tondũ nĩ no kwa arata rĩu ũkona ngwĩciria ona gwaku ti kũũru ũguo. Garbage system ya kũrogota takataka, kuoya na kũrogota in the whole county, reke njuge nĩ challenge nene mũno, because waigua gavana akiuga we nĩ marutĩte tani nyingĩ mũno mekĩrĩte ngari, no ũgĩthiĩ kwa ground ũkona kwĩna tofauti nene mũno. So sector ĩyo nĩ ĩbatairwo gũkorwo ĩ streamlined. Nĩ ngeragia mũno areas cia Ngara tũgeretie kũruta illegal dump sites as much as possible. Wa gatatũ nĩ ũhoro wa bursary. Na nĩ ndaigua nĩ wega mũno Auditor General auga ũguo auga, because this time round nĩ tũheanaga basari mũno, especially in Ngara, no ũkaigua mũndũ auga ĩ ndiramenyire rĩrĩa kũraheanagwo kana whatever. So this time round tũrathire kũu thoko-inĩ, bara-inĩ, andũ marona rĩu fomu ciothe nĩ tũraheirwo. Problem na system ĩyo rĩ, fomu ciaku rĩu nĩ ta rĩu this time round ĩrarĩ na fomu 600, no ũkona wĩna request 1200. So which means andũ 600 nĩ megũkena na angĩ 600 maigue ũru. So kũbalance ĩyo ĩkoragwo ĩ challenge mũno, tondũ wakenia the same andũ ũguo warakaria. So challenge ĩyo ya kũgucania ũguo na kũnyitithania andũ nĩ ĩkoragwo ĩ challenge. Those are things. Na rĩu nĩ ngeragia mũno ngorwo na kahinda ga kwarĩria andũ, because maũndũ andũ nĩ makoragwo na maybe kaissue arenda gũkwĩra. So nĩ ngeragia mũno Monday ngakorwo ndĩ obici, njigue mũndũ akĩenda kuga, na nĩ setete up obici, obici ĩna officers arĩa mangĩũka makaigua onakorwo ndirĩ ho rĩ, agakorwo akanyitĩra ũhoro ũcio na ngathiĩ na mbere. Good. Haya, Kamau ĩra MCA Chege niĩ ndutaga wĩra wa recycling na nĩ tũrenda macini. Nĩ twarĩtie na mheshimiwa Mwago, na no twende tũnyitithanio nginya na gavana, tuone kana no tuone macini ĩyo. Rĩu kĩrĩa karĩ ndanagweta rĩtwa na ndanakiuga nĩ wa Ngaraha, no nĩ ageria mũno. Angĩkorwo ũyũ nĩ wa Ngara, andĩkĩte message na Gĩkũyũ. Igue nĩ njuge nĩ thengi mũno, na kũrĩ mũndũ etagwo Ciameto wa Cuma, nake nĩ aneneganagia mũno kanjĩra ũthiaga kũu na ndwaragia ũhoro wakwa. Rĩu ndĩmũgeithie nĩguo rĩu akĩninĩre mbara ĩyo. Etagwo Ciameto wa hau Park Road. Rĩu ndiũĩ kana nĩwe ũcio, but nĩ gũkoragwo na biacara ya scrap metal nĩ nene Ngara. Ah, na okorwo kũrĩ process marathondekete na MP, no nyende kũmenya makinyĩtie ha. MP nĩ arahũrĩire thimũ sometime arenda twarie ũrĩa tũngĩnyitithania maũndũ marĩa areka na marĩa tũreka Ngara, tũteithanie and nĩ nĩguo direction njega. Aya. So Good. tũkũgeria nĩguo na ithuĩ tũmenye harĩa gavana angĩhota gũteithĩrĩria, angĩhota. Okorwo ti ũguo, kũragĩũkire nyamũ ĩno ĩtagwo Hustler Hustler Fund, na nĩ maraugire after some time rĩu ĩ haha na mbeca nini, yakinya mbeca icio cia andũ a biacara nene, tũhote gũteithianĩria hau. Haya, good. Ya atĩrĩrĩ, Ngara rĩ, nĩ gwakagwo affordable housing? Ĩ, nyingĩ. Nĩ national government? Nĩ national government na kũrĩ cia county. Ĩĩ, tatũhe ũhoro wacio. Affordable housing rĩ, process ĩno ĩrarĩ ho rĩ, kũrĩ iria cireheanirwo na Boma Yangu, nĩ njiguire uga no ĩkorwo haha ĩ Ngara, no ti ya Ngara, nĩ national project ũguo ugire thukuru-inĩ. So rĩu ta affordable housing ĩyo ĩ Ngara na ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo PS Mwaura wa housing ndamwarĩirie ũhoro ũcio, ngĩmwĩra no mũhaka gũkorwo na gakuota some iria citigagwo cia andũ a Ngara, tondũ nĩ ũru mũno ũkorwo inyuĩ mwĩrĩ haha gũkũ nĩ gwathondekwo, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũrona aingĩra nyũmba ici. So nĩ ĩkoragwo project nene mũno na kanju. Kanju ĩrathondeka harĩa Pangani police station na thutha. Ah, na ingĩ cirathondekwo Jivanji na bara ya Kware Road. So nĩ tũkweria mũno at least allocation, tondũ kanju nĩ gũkorwo ĩno ya Boma Yangu ndĩrĩ icio nĩ cihũrire ciarĩ national. Ici cia kanju rĩ, kũrĩ iria makaheana kũrĩ residents moe. Tukageria mũno tuone ũrĩa andũ mangĩheo igana ũna, nĩguo na ithuĩ tũkenere wonire mũndũ umĩte harĩa akaingĩra harĩa. Haya, rĩu kĩũria kĩu gĩũkĩte tondũ he mũndũ ũcio kuga thĩna ũrĩa wĩkuo rĩ, nĩ atĩ nyũmba icio cia Ngara affordable, cirenderio itonga, cirenderio andũ arĩa mena mbeca, no mũndũ ũtarĩ kĩndũ ta mĩa matiendaga atĩ kuona mũndũ ũcio. To some extent is true. You see, process ya affordable housing rĩ, yarĩ ĩkorwo ya mũndũ atangĩhota gwĩka atĩa, ku afford nyũmba. Nĩkĩo cia subsidizagwo. Kuona nyũmba, ndirenda nyũmba ya maybe 2 3 bedroom ndĩrakinya mirioni 5, ĩ nĩguo mũndũ wa chini ahote gwĩka atĩa, ku afford nyũmba ĩno. But rĩu the process rĩu ta Boma Yangu nĩ kwenda investigatewo process ithe matiaheanire criteria. Rĩu arĩa beneficiaries rĩ, marĩa twarĩ na thĩna ũcio na thoko ya Mwarĩro, again the same problem. Andũ arĩa magunĩkire na thoko ĩyo ti hoka ũrĩa wonaga haha. So ũkarigwo atĩ nĩ andĩkwo ngathĩti-inĩ ngakĩ, but Process process ĩyo warĩkia rĩ, nĩ ĩbataire gũkorwo ĩkĩauditwo. Rĩu nĩguo tuone ũcio onire rĩ, nĩ waumĩte kũ. Nĩwona? So ngwĩciria hagwaka na kweana andũ nĩ makenaga mũno, no hagũka gũcokereria nĩ hathire right, na nĩkĩo kũrĩ estates igĩrĩ cirarĩ affordable housing, ni Ungara Estate na Olngara. I expressed my opinion that cieherio project-inĩ ĩyo nginya tuone ici ingĩ cirathondekwo rĩ cigũthiĩ atĩa. Because like Jivanji Estate, na nĩ kĩndũ njĩrĩte nginya governor, nĩ kĩndũ gĩbatairwo gũkorwo nginya gĩkĩ-investigatwo, because mũndũ ũyũ to Kamau, land nĩ ya county, we nĩ developer, mũgakorwo na share atĩ mwakire akaheo 80%, kanjũ ĩheo 20%, no mũgũnda nĩ wa kanjũ, approval plans ciothe cigakorwo nĩ cia kanjũ, title rĩu title deed ĩkarutwo kanjũ, ĩkorwo Ĩgacĩo. Ĩgacĩo. Ũyũ akoya title deed ĩno ĩ, agathiĩ akoya rũni ake, arabu tũgayane 80-20. So what's the point? Tutige shamba nĩ yetu, approval nĩ citũ, kĩrĩa ĩtigarĩte nĩ gũthiĩ bengi. Ũrenda kũnjĩra kanjũ ndĩngĩthiĩ bengi yoe rũni yake tukorwo na 100% ownership? So hau nĩ hena nduma. Hena ũtingi ya, ũtarĩ mwega. Na nĩ ndĩ chairman No wa rĩu PAC. mũngĩgĩka ũguo rĩ, sorry, atĩ we chairman? Ndĩ chairman wa Public Accounts Committee, and I can assure ũhoro ũcio nĩ tũkũrora, nĩguo ũtheri umĩre, because at the end of the day kanjũ yarĩ na nyũmba ici cia tene nĩguo mũndũ ũrĩa atangĩahotire kwĩyakĩra, akorwo na handũ angĩoya ta rental nginya rĩrĩa akakinyanĩra kũgũra kamũgũnda gake athiĩ. That was the initial idea andũ arĩa guka na baba manjagia Kenya. Rĩu ĩngĩkorwo rĩu nĩtũrauma hau, tũtigĩake ingĩ cia kũhe andũ. But if you look at the mortgage capacity ya Kenya is less than 10%. Andũ arĩa moyaga rũni wa gwaka nyũmba nĩ anini mũno, so aingĩ nĩ arĩa makomboraga. So kanjũ nĩ ĩbataire gũkorwo ĩkĩ bridge gap ĩyo, atĩ mũndũ nĩ ekũhota gũikara nyũmba decent, ciana ciake cigathaka. Rĩu ũngĩona nyũmba iria ciakagwo, ona hatirĩ handũ ha gũthaka na kĩ. No kanjũ estate ciao ciarĩ na kĩ compound na kĩndũ. So that was the initial idea. Idea ya affordable rĩ, nĩ na nĩ ndĩrona president nĩ atindĩkanĩte nayo mũno rĩ, ĩkorwo ĩ PPP, ĩrĩ mũgũnda ũkorwo wĩ wa developer na kĩ kanjũ kana thirikari ĩgoka ĩkamũteithĩrĩria maũndũ, manyitanĩre project ya developer, not the other way round, tondũ ya the other way round nĩ tũrahinyĩrĩrio, kana mwananchi wa Nairobi agakorwo ahinyĩrĩirio. No wakiuga hakĩrĩ ũndũ woiga atĩ githĩ kanjũ to ĩthiĩ bengi na ĩyo ĩyoere rũni ya kũu ti gũgĩthũkia PPP? Rĩu rĩ, cia PPP rĩ, nĩ twĩkĩre PPP, ona reke developer oke na mũgũnda wake. Ithuĩ na ithuĩ na mũgũnda itũ na ndĩ mĩingĩ rĩ, nĩ tũthiĩ na ithuĩ bengi to get very low interest rates ta icio kuga tũkĩanjia na twake nyũmba, tondũ kanjũ nĩ nĩwarikana nginya ĩtagwo Mũthubarĩ. Mũthubarĩ warĩhagia chini ya matatu, tondũ wa ĩrathondeka mwananchi wa kawaida ahote gũthiũrũrũka okorwo nĩ arenda gũthiĩ Nairobi. System ĩyo ĩgĩ collapse. So thikũ ici matatu mauga nĩ mararũgamia wĩra, twathira. But the county, for a serious county, city, onatika county, a city, any city in the world, there are three key issues that you have to look at. Number one is public transport. Transportation ya gũthiũrũrũka should be flawless, atĩ wowe waingĩra haha ũkamenya niĩ ndĩraingĩra haha matatũ-inĩ, ngara is a ngari ĩcithiũrũrũkaga every 10 minutes, kũrĩ ngari aroka na ndagĩka 10 nĩ ngũkorwo stage-inĩ ĩno, ndagĩka 20 nĩ ngũkorwo Hainoro. Like that, that system needs to be revamped. Number two, housing, tondũ andũ aingĩ makoragwo maumĩte up country magoka. Mũndũ ũcio nĩ abataire gũcaria nyũmba one decent, na rĩu tondũ nĩ arathiĩ kũrutĩra bũrũri wĩra kana whatever rĩ, ciana ciake nacio cithiĩ thukuru njega na maikare handũ decent, handũ hena maĩ, handũ he, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno kũriga tiga to kũruta wĩra. Ciana ciaku nĩ cikwenda cikorwo na social environment, nĩguo akorwo mũndũ all rounded, ndagakorwo oe tu mathomo na ndathakaga. So that environment, that housing issue needs to be do. Number three, nĩ maũndũ rĩu ta service, thibitarĩ, we waigua nĩ waigua warwara, nĩwaririkana dispensaries ũrĩa ciarĩ all round. So all those things need to be captured, ĩ nĩguo city ĩtwo kũrĩ benchmark iria ciĩtagwo ĩno city nĩ ĩrũgamĩte. Ti buildings na to ũtonga, no maũndũ maya mothe magakorwo me planned. So PPP Nĩho na nĩ njega. Expressway is a PPP. Expressway ĩno bara ĩno ya ngoroba, inyuĩ mũrute mbeca ciothe, inyuĩ mwake, tukarĩhanaga pole pole mĩaka 30. PPP ya manyũmba, inyuĩ mũrehe kĩrĩa, whatever, kanjũ mahe concession, tũrĩhane. Iria twĩna mũgũnda nacio ithuĩ na ithuĩ tũthiĩ twĩcarĩrie a personal tondũ national housing ĩkĩrĩ ho. Nyũmba nyingĩ cia kanjũ ciakirwo na national housing ĩyo ya after independence, so we still can be able to do those kinds of things. Aya, good. Ĩ kwĩna mũbango ũiguĩte kana ũngĩkorwo wĩho wa tarĩu taũni ĩno nĩ kũrĩ nyũmba nyingĩ mũno ũguo ũratarĩria ciakĩtwo tene, ĩ nyũmba rĩngĩ ya ngoroba ĩmwe kana ĩtarĩ ya ngoroba, na nĩ gũkora cioete space nene, ta ũngĩthiĩ mũno mũno kũrĩa mena ya Islands. Ndiũ kana kwĩna mũbango hihi wa gwaka nyũmba ndaihu kana? Kwĩnayo, no rĩu hau nduma yũkagĩra, mũgakorwo mũkĩanjia mwanjagia nĩ Galatians rĩu ndikĩũĩ na Gĩkũyũ yugaga Galatians 3 yugaga atĩrĩrĩ, twanjĩrie wega roho-inĩ no tũrarĩkiria mwĩrĩ-inĩ. So Etagwo wa Galatia. Ĩĩ, rĩu andũ manjagia wega, plans ciĩ njega, rĩu tũkanjia rĩu ta ici cia ngara cianjagia wega, ũkamera haha nĩ tũgwĩka kĩkĩ, no rĩu gũgĩũka kũgayana na gũthiĩ ũrĩa gũbatairwo gũthiĩ rĩ, Gũgathũka. Gũgathũkana. So sometimes kaba ũguo cikarĩte ciĩ thĩ nginya tũkorwo na formula ĩrĩa ĩ fair, tondũ nĩ ũru mũno mũndũ aikaraga hau, marereirwo hau, kana marutaga biacara hau, atĩ nyũmba ĩrĩa ndaihu ĩgoka ndakona kĩndũ, andũ arĩa marutaga wĩra hau gũtirĩ mũndũ onire. That unfairness nĩyo twenda kũgeria gũcokereria, nĩguo at the end of the day project yekwo ĩgafavor andũ arĩa me hau, yeah. Haya, good. Hihi he maũndũ meho gavana wanyu akoretwo akĩgweta, Gavana Johnson Sakaja, ũkoretwo gũkĩrwo Nairobi, mũramwona atĩa mũrĩ ta MCAs? Na nĩ ndĩramuonete haha nawe. Ĩĩ, tũrarĩ nake ciumia 2 ũguo thiru. Mũramũkua atĩa, mũramuona atĩa? Nĩ arega kuga ũhoro wa matatũ, ũndũ wa biacara. Reke njuge atĩrĩrĩ, Mũramũbangĩra atĩa ta MCAs? Number one, wĩra wa executive rĩ, nĩ wa ku executive functions. No wende nĩraugaga nĩ ekwenda gũcenjia stage ciume taũni na whatever kĩndũ ta kĩu. Tondũ nĩ mũndũ ararĩ na manifesto ĩrauga bringing order to the city and maũndũ ta macio. Ithuĩ ta MCAs tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ wega ona stage ingĩ cirarĩ ciũke Ngara, na ndĩramuona athiĩte nginya Ngara. Tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ njega. No gũkorwo mũndũ akiuma tuseme ũrauma Thika, ũrenda gũthiĩ Umoja, ũgoka ngari ĩgagũkũiga taũni, ũgakĩra ũkathiĩ hau Accra kana whatever, ũkoya ngari ya gũthiĩ Umoja. Ũyũ nĩ mwananchi wa kawaida. So Thika town, Umoja. Rĩu woka wauga nĩ Thika, Ngara town, Umoja, so between, tondũ matatũ rĩu ikũrũgama Ngara, between Ngara na taũni rĩ, that's another cost. No kũbĩa cost ĩyo anyita, tondũ rĩu mwananchi wa kawaida rĩ, nĩ ekwenda erwo process ĩno rĩ ĩbatairwo gũkorwo ndĩramumiza. So nĩ ithuĩ tũra decongest, so either tũrehe ngari iria cithiũrũrũkaga taũni na cirĩhio very reasonably, ta ciringi 10 kana 20, ĩ nĩguo na ciũke na time, nĩguo rĩu ũhoro wa ku implement nyamũ ĩno ĩhotekeke. Waga gwĩka ũguo, then you are adding a cost to mũndũ atauma na thĩna wa gũkinya taũni na whatever. So the plan nĩ njega, the implementation strategy yake nĩguo ĩkorwo ĩ defined zaidi, so that tũrenda kũruta ta ngari congestion ĩno ũkĩingĩra River Road, nĩ waciruta, nĩ wacirete kĩrĩa congestion ĩyo warehe Ngara, nayo ũkũ advice atĩa mona na kuma na haha rĩ nginya haha tũgũthiĩ atĩa. So icio cikorwo ciĩ very clear, and kũrĩ kĩndũ gĩtagwo master plan, master plan ya Nairobi, na ĩna maũndũ macio mothe. Wauga ngari ciume Western cikinye Westlands, kuma Westlands na mũndũ arathiĩ Kayole rĩ, kũrĩ gũtirĩ ngari ya Kayole to Westlands, no mwaka akinye town, kana icio nacio nĩ ciarũgamio, ciorwo cirũgame kĩ bas Muthurwa. So between haha na Muthurwa, ũyũ mũndũ agũkĩra atĩa? Those kinds of things. Wauga cia Ngong Road cirũgamĩre Green Park, between here. So that thinking nĩ kwenda ikorwo fine tuned. Idea nĩ njega, no ndĩkaracwo, nĩguo gũkorwo na seamless flow. That's one. Ũguo So nĩyo. Kũrĩ na committee ya transport na maũndũ maya nginya Dar es Salaam, ona ndũgathiĩ kũraihu, Dar es Salaam they're working. Ha, Tanzania. So, yeah. So maũndũ na committee ĩna ĩho. Reke twĩke maũndũ mothe twĩ clear na ndĩrarĩha. Last time ngwĩciria nĩtwaririe nginya maũndũ ma bar. Yeah. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũraheana license. Process ya kuheana license yanjagia na ĩthiraga atĩa, nĩguo mwananchi ndakanegene na kanjũ ndĩkone hi na nĩ twaheana residential area license ya bar. So that right hand ĩmenye ũrĩa left hand ĩreka, nĩguo rĩu tũtigakorwo confused. That thinking needs to flow and flow na ndianjagia because no uga wega twĩ 3 or 4 months in government. No mwaka sectors icio nonire president agĩtwara team yake yothe na nyuki gũgeria kwa line PS, minister, director, maũndũ macio mothe. Governor nake nĩ aratwarire andũ ake Naivasha. That seamless line needs to work. Rĩu na ithuĩ tũkorwo gwĩka atĩa, tũrageria ku rework. So ngucanio ya siasa no mwaka ĩkorwo ho na nĩ njega. For example, ndĩronire andũ ODM makiuga nĩ mekwanjia maandamano. So mũrengo ĩno ĩngĩ ĩkauga na nĩ wamwerekereria mũno na nĩ biacara cia andũ aitũ megũthũkia. Igũthũka. So mũndũ ũcio egua akerwo we nĩ ũrahũra gavana, no nona rĩu ango yake biacara nĩ cirahũrwo, na nĩwe maybe nĩwe mũnene wa Wa andũ acio a wa biacara. UDA Nairobi. So ena ango ĩyo kũrĩ ũrĩa arona aca gavana nĩwe mũnene eke ũrĩa kwenda. So at the end of the day nĩ kũringana na mwena ũrĩa ũrenda kuona. Gũtirĩ nĩ ta cira, o mũndũ wothe ena point yake, no kĩhoto kĩha. So that is the most important discussion, na discussion ĩyo yarĩirio handũ twĩtĩkĩrĩte gwĩka atĩa, gũtwĩka objective, atĩ niĩ no njigue point yaku nawe ũigue yakwa, harĩa tũkũ equilibrium harĩa ĩkuoneka rĩ, tũthiĩ neyo. Haya, thengi. He kĩũria kĩhana ndikwenda gũkĩũria tondũ nĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ Kenya nĩ itũ ithuothe, Kenya nĩ ya kabira ciothe. Na ngara ĩ Kenya na ngara nĩ ya kabira ciothe. Nĩ mũndũ ũrageria kũnyandĩkĩra message ya kũnyonia atĩ ta ngara kũrĩa kũragũrwo mũno nĩ andũ a rũruka rũmwe. No ndikonanie kĩrĩ kĩũria ingĩkũria tondũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ bũrũri ũyũ nĩ wa andũ othe. Kenya nĩ itũ ithuothe, gũtirĩ mũndũ ũtangĩũka na ngũre ngara, kana tiguo? It's true. It's true, na nĩ ndĩraigua sentiments icio. But the thinking should be sometimes andũ nĩ mabataire you see, niĩ ingĩthiĩ kũgeria kũgũra handũ rĩ ndĩ wika rĩ, no hote maybe kũgũra kĩea, no kĩa gĩtagwo 60, iria karĩa kanini biũ, ona maybe 50 by 100. 40 by 80. Icio rĩu nĩcio maybe level yakwa. No tũngĩnyitana nawe rĩ, maybe no tũhote kuota. Tũngĩnyitana na andũ atano rĩ, maybe no tũhote ĩka. Tũngĩthiĩ bengi ĩratũiguithia rĩ, no tuoe kĩndũ project nena nene. Kũu aragweta rĩ, system yao ĩkoragwo na support system yao ĩkoragwo na andũ mangĩhota gũteithĩrĩria projects ta icio na magakorwo na wĩiguithanio mũnene mũno. So maybe we need to twanjirie gwĩciria, ndige gũikaraga kona gakwa na wĩikare gakona gaku, twĩcirie ũrĩa tũngĩteithania. Tũngĩnyitithania. Alafu nacio systems rĩu ta bengi citũ, bengi cikorwo ci open kuoya ideas icio na cihote kũnyitithania, because ti atĩ mũndũ ũcio mekaga ũguo e wika. Is a big consortium, yeah, na makahota kũnyitithania kĩ project ĩkaneneha mũno. So ona ithuĩ rĩ, nĩ tuoete challenge. Ũngĩrora rĩu ona ũguo arauga, nĩ ndĩramenya nĩ ũhoro wa cumari kana ũhĩndĩ na whatever, ũguo nĩguo kwahanaga tene. No hĩndĩ ũyũ rĩ, ayo mũthomaga nao no ndũkamona tondũ Aca. marĩkia thukuru mathiaga kambuni cia andũ cia andũ ao. Wona, because system yao nĩ mathondekete ũrĩa ona warĩkia thukuru nĩ gũkwa accommodate. Ithuĩ na ithuĩ rĩ, nĩ tũthondeke systems iria cika accommodate. Rĩu tũngĩkorwo ithuĩ tũtigahingũra kambuni rĩ, ciana citũ cikandĩkwo nu, rĩu no nga rĩu thomithie mwana wakwa kandi athiĩ acarie kĩbarũa kũndũ. But wĩra. at the end of the day, reke tutikamĩoe na ũru, tũmĩoe ta challenge ya gũkũria bũrũri na manufacturing system citũ nĩguo citeithie andũ aitũ gũthiĩ na mbere. Aya, hena ngeithi ũrageithio nĩ mũndũ wĩtagwo gĩtau kapteni, aranjĩra wĩ korigi yake geithĩka, ngwĩciria onake nĩ mũthure MCA. Asante sana. Ah, mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũkaga gũkũ gũthuthuria maũndũ ma ũteti na kũmatarĩria, wĩtagwo Joshua Mwangi, arĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a, arauga Arauga great brains and very articulate. Wa mũico, mheshimiwa, nĩgetha ngũrekererie, ũgĩka campaign harĩa Ngara kijiji, nĩ werire andũ acio nĩ ũkũmakĩra kĩoro na ũmakĩre bafu. Rĩu maranjĩra no metereire Chege wa Mwaũra amakĩre kĩoro na bafu harĩa Ngara kijiji. Ngarigwo atĩrĩrĩ, bafu yake kana nĩ gwakagwo bafu cia mũingĩ? Reke ngwĩre, kũrĩ kijiji kĩ harĩa etagwo atĩa, Kothaura. Nĩwamenya mũndũ ũcio endagia ngari etagwo atĩa? Mwalimu Motors. Mwalimu Motors. Hau etagwo Mwalimu hau handũ hau, kũrĩ kijiji kĩ hau. Ha Gurunana? Gurunana opposite. Oh. Kũrĩ kijiji na nĩ ndakire. Oh. Kũrĩ kĩngĩ kĩ haha thutha wa Stima Plaza, gĩtagwo kwa Jona, ngĩaka. So gũkũ kĩanda rĩ, ndiakĩhotire gũkinyĩrĩrwo kariũa nĩ andũ, no mwaka nĩ andũ a kariũa. No area ĩmwe rĩ, actually area icio ciothe rĩ, project icio marĩ na agenda ya icoro na kĩ na thitima. So tukianjia harĩa pressure yarĩ nyingĩ mũno, tukianjia na thitima. Twanjirie na thitima nĩguo ciana cihote gwĩka atĩa? Gwĩkaga homework, anyita na nĩ kijiji kũingĩra nĩ gũkoragwo na ka challenge, na tũgĩkĩra mulika mwizi mwega hau nĩguo andũ matigakorwo na thĩna wa gũthiĩ. Kijiji gĩkĩ njũrie rĩ, nĩ mũndũ agaka ĩ, akarehe andũ magoka gũkombora ĩ, ĩrĩu agaka tarĩ kijiji ĩ, kana andũ maumire kũ? Yani nĩ ha nĩ andũ, nĩ tũburoti twa andũ Ihi, arĩa maikaraga ho? Kijiji rĩ, kijiji nĩ kijiji, yani andũ magoka makoya area ĩno. Mahetwo nũ? Makehe. Oh. Nona nĩ ta maybe rĩu ta ngara gũgakorwo yarĩ njĩra ya na thutha ĩtahũthĩkaga mũno, makebanga hau. Na tondũ nĩ Kenya, nĩ kũrĩ mũndũ rĩmwe e level-inĩ ĩyo rĩ, akahota gũikara hau. So we waingĩra ta mũtongoria rĩ, bata witũ ndũkoragwo ũrĩ ũhoro wa kijiji gĩokire atĩa, nĩ tondũ kwĩna andũ na nĩ mena kura na nĩ aikari na nĩ akenya hau ũguo hana rĩ. Niĩ wĩra wakwa nĩ kũinua kidogo ĩ wĩigue ndũrĩ kijiji-inĩ mũno. Rĩu ta ijiji ici ciothe tũrauga cia Ngara ciĩ thitima. You see? So ti kijiji ũngĩrora ĩyo na ya kũndũ kũngĩ ndikũgweta, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndagwetire handũ ngĩrwo nĩ ndĩramahũthia. So ũkageria kũmatwara the next step, eh. Rĩu nona rĩu wĩna clean sanitation rĩ, ona makolera maya rĩ, nĩ ũrageria kũ stem. So ndũka nĩ ti ũndũ mũũru gũgwĩka, no gwaka nyamũ ĩno rĩ, na kũmĩkorwo na maĩ rĩ, nĩ wateithia larger picture, tondũ kolera yathiũrũrũka handũ hau is dangerous. Thengi mũno. Rĩu kwenda uge ũhoro, mheshimiwa Chege, na ũkiugaga ũhoro rĩ, nderwo ngwĩre mũtikagerie mũ MC ya Nairobi kuongerera parking, ona ko kwahoteka ĩgũithio, tondũ anga nĩ ta hena kamuoroto keho, hena meciria atĩ parking Nairobi ĩrĩhagio 1,000. Mwatũrĩhia 1,000 taũni ĩno, tũkũmũtigĩra. Nĩ Kũrĩ mũndũ handũ ũranjĩra. Ndĩraiguire mũndũ akiuga kũrĩ gavana arainũkirio nĩ ũndũ wa overtax andũ. Tax regime rĩ, nĩ ũbataire kũmĩrora maita merĩ. One, ũrenda kũrĩhia andũ mbeca nyingĩ, andũ anini marĩhe, kana ũrenda kũmĩĩkĩra mbia nini, andũ aingĩ mahote kũiganĩra? So for me the most important thing nĩ kũnyita balance ya andũ aya, so that okorwo nĩ kĩndũ ta parking, nĩ ĩthondekwo in a way andũ aingĩ mahote kũrĩha matakũigua ndikũrĩha, reke he mũndũ ũyũ wa kanjũ kanyamũ andorere. Nĩwona rĩu kanjũ nĩyo ĩra lose. Rĩu reke tũmĩthondeke in a way that is fairer, na ũkaigua reke than mũndũ ũyũ arĩe mbia ciakwa rĩ, reke athiũrũke. Ngĩrĩkĩrĩria njuge asanti sana na niĩ na andũ aingĩ tani ũkametaga maingĩ. Nĩguo andũ maka understand wĩra witũ, na ti na ũru, because nĩ wĩra wa bũrũri tũraka na nĩ wĩra wa devolution. Devolution nĩ kĩndũ gĩokire gũteithia Kenya mũno, tondũ rĩu ũngĩthiĩ gĩcagi kĩanyu gĩtihana ũguo kĩahanaga 10 years ago. Kwĩna ka bureaucracy rĩu, ona nyũmba ici cia affordable rĩ, ndĩrona ona nĩ cigakagwo kũu Nyĩrĩ na kũu kũngĩ, because rĩu kwĩna mũndũ araruta wĩra haha na ndarenda gũcoka kũgeca, agaikaraga taũni ka hau. Ũyũ nĩ arĩtwara ciara hau, nĩ athiaga kũhurũka handũ hau. So let us discussion ĩyo ĩkorwo na mbere, ĩthiĩ na mbere nginya tume hau hakũroraga atĩ tũraikia itĩ kana nĩ tũrarũa, tume Nyamũ icio nini tũke ideas na tũhote gũkũria nyamũ ĩgũtagwo devolution. Asante, thengiũ mũno. Ta nĩ wandũ mawĩra na nĩ ngũruta wĩra ũcio, nĩ ndĩmwĩtaga kaingĩ. Thank you. Thengiũ. Chege Mwaura, MCA kuma Ngara na no Secretary General wa County Assemblies Forum. Tũgũkinyia hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke atwarithie na mbere na mũgeni wake. Na ngĩrĩkia ha, nĩngwenda kuga aca, niĩ ndinatetera, ndinahithĩrĩra ũndũ, no kĩrĩa ndauga nĩ atĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe, andũ a iruka ciothe, ona Ngara no gwitũ, andũ a iruka ciothe. Nĩ gũtindĩkwo ndĩratindĩkwo mũno haha na message ĩkoniĩ atĩ andũ meho maingĩhĩte mũno kũrĩa Ngara, maragũra mũno Ngara. Niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ andũ acio nĩ a Kenya. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Kĩndũ thũire, mwamenya, mwamenya kĩrĩa thũire. Thengiũ. Nĩkĩ ũreka? Mũnene, niĩ ndamũhũra mbica. Nĩkĩ? Mũnene, akĩrĩ o kabica. Kritika nĩkĩ areka patĩ-inĩ ĩno? Niĩ rĩu ndĩna ma atĩ gũkũ no nginya kũgĩe ũndũ ũkũhĩtana. Nĩ ndauga nĩ sori mahira, ndinahota gũka patĩ-inĩ. No sawa, no ũke rĩu. Rĩu niĩ ndĩrakwĩra ndikũhota gũka, wendekera. Rĩtwa nĩ George Waciũri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru. Na rĩu phase 5 nĩ hingũku, na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara, nĩ twĩkĩrĩte taitũ, nĩ tũkũruta na warĩha 100,000, 1,000 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Gwĩka mũheani, Ngai akũrathime. Kana ũthamirie rea kũndũ kũraya na gũkũ? Kũrĩa maũndũ marathiĩ magĩthũkaga. Ndigũtwaraga outing kũrĩa Mumbai. Mumbai nĩ kũ? Niĩ ndiũĩ. Nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa. Njũĩ arũme nĩ rwamba. Ũyũ ti rwamba, ũyũ nĩ mũthuguiti. Icanjama. Mabiona nĩ ũthũkagia maũndũ maya. Nĩ ũrarĩria gwĩkaga moko ũguo? Mathirĩ mothe nĩ mũtũka. Twĩ nau. Na mireka ũrarĩa na ũhoni. Wendo. Supply. Gũkũ nĩ gwakwa. Rũmena. Reke ngwĩre. Ndũkahĩtũkwo nĩ Central Cinema. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana thaa 4 cia ũtukũ, o gũkũ kwa Inoro TV. Kũndũ gwa gũtũrwo nĩ gwa kũgarũra mĩtugo. Kama mtu angejua angejaribu kukanyanga waya ya sheria. Niĩ ndohirwo 2013 no nditigarĩtie haraihu ngaima 20